mwiroreri wa Karavisheni wa Kameme TV ni wa gatano wa kiumia giki tariki 9 mweri wa 10 mwaka wa 2020 na ni mwihoko wakwa ati no urathie na mbere na mihango yaku ya oro muthenya ni thaa 7 mathaa maria tutaraga gitaro giki kia Afrika ya irathiro na muno makiria guku bururi-ini wa Kenya na ni mathaa maria tukurehagira mohoro gitau na nigetha ukamenya uria bururi wa Kenya urathie na mbere ukigariuraga ni njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na Wangeci mwari wa Mwangi uria no mwathiriri na njira na tukiambiriria ni ati andu 17 ni maikitio ngono makirikana gukorwo magitwarithia na mbere mihango ya utegi wa thamaki iria-ini ria Naivasha matari na marua maria magiriire. Mihango eno itafanetio thiko nini tu na ni thutha wa ruhonge rwa Kenya Coast Guard kuhingura wabici mwena wa Naivasha na muoroto wa kunyihanyihia biashara cia magendo iria-ini riri. Ategi a thamaki iria-ini ria Naivasha aria matari na marua maria magiriire matire na munyaka o wothe thutha wa ruhonge rwa kugitira maria kwambika mugururio kuri andu 17 maraikirio ngono. Quite a number of vessels are operating without the necessary documentation, that is licenses. Most of the vessels are operating without, some of the vessels operating without life-saving appliances. And this cannot be accepted because without these life-saving appliances, you cannot even offer adequate time for the rescue operations to be conducted. Ica ikuhi gukoretwo na njuragano iria-ini riri igikuruhanio na ategi a thamaki aria makoretwo magitwarithia mihango eno mugaru na watho. Suspects in the cells currently, they are going to be taken to court and they will be charged. Among other offences is operating vessels without the required licenses from Kenya Maritime Authority. So, and this has become very necessary because we have had a number of cases of lives lost on Lake Naivasha. Just in the last 2 months, we have had 3 lives lost on Lake Naivasha. And these are only those that have been reported. We believe there are so many other incidences that go unreported. Ona kuhana roguo gwikio ngono kwa 17 aya ni gutumurite mawoni ngurani. Muikariri giti wao Paul Olang akiuga aige ao mari na marua kuma kuri ruhonge rwa utegi wa thamaki. Kuna licenses yao ambapo ina kwa ya Kenya Maritime Authority ndio tungekata kwanza ndio tuende kukata ya Fisheries Department ambapo sisi kama Fisheries Beach Management Unit hii hatujatueleza chochote na hata fisheries wakati wanatupatia sisi licenses hawakatuambia chochote. Ona kuhana roguo arauga matirokirira ikinya ria kuhingurwo kwa wabici cia ruhonge rwa kugitira iria riri no akoria nyitite mi kugia na giikaro niguo kuiguithaniria mitaratara ya utegi. Tafadhali wasiendelea na hiyo partition, tukutane tukae chini kama stakeholder pamoja na serikali tujue the way forward. Hayo tunasema na kwa wale wako ndani ninaomba serikali tafadhali wasipeleke kotini kwa sababu wamepelekwa ndani kwa makosa sio yao. Hadoini ha Kameme TV jitagogena wawadirwa. Thegio gena kuma hau to murekia riboti igena ni ati oriri thi ngima irehariria kuririkana muthe wa murimo ya kana mirimo ya meciria muthenya wa rucio riu kuria kaunti-ini ya Laikipia mitaratara ni yambitwo ya gutigirira ati mirimo eno ni yakorwo igithingicirwo. Mwandiki witu Muthoni wa Kiere hari kuria kaunti-ini ya Laikipia ndrenda tunyitanira nake thaa ici uguo nigetha tumenyithie ni mariku marathie na mbere. Muthoni wa Kiere angikorwo ni urajigua geithika miaraho ya muthenya wa umuthi no tumenyithie ni mamwe ma mitaratara iria yigathikitwo ni thirikari ya kaunti ya Laikipia. Muthoni tauni-ini ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia kuria muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaraniria na ndagitari iguru rigie ugima mwega wa meciria na undu uyu ukikite o riri ikaria kaunti ya Laikipia kana hii bururi mugima uraikorwo kihariria iguru rigie gukungwira muthi wa meciria muthenya wa rucio na ngwaraniria na ndagitari agitwira hihi kuringana na kaunti ya Laikipia hihi ugima mwega wa meciria ugikinyite hana andu makirongorerio na njira iriku ugima-ini wa meciria. Thengio muno na tukenda kwaria horo wa ugima wa meciria wa mwiri tondu ni part ya ugima wa mwiri wa mundu tuge nduikirirwo kio uguo muno
no although thirikari kina mubango mwega thiini wa andu a meciria but ni tukwenda tuongerere kio tondu kaingi andu aya agima wa meciria ni matiganeirio ni society ni thirikari na matirikanago maririkanago thiini uringi wa miuthite ya rucio so ni tukwenda turirikane andu aya tondu kaingi andu aya ni marahinyiririka he ugima wao wa mwiri tondu thirikari na community ndiramarumbuya ta mirimu ino ingi. Oho ndagitari fitengeda ugigitutariria hihi kuringana na mathina maria magikoretwo kuo county ya Laikipia ni mariko hihi magikoretwo macungiriirie gukorwo na thina uyu wa meciria. Thank you muno kaingi mirimu ya meciria ni ukaga ni environment yani kuria turaikara na undu gitara andu a Laikipia ni magiaga na thina wa kuiwo mahiu na riria maraiwo mahiu undu ucio ni mathumburaga meciria na riria rathumbuka meciria ukaga guikara maisha maku ma kawaida na waga guikara maisha maku ma kawaida maka affect meciria maku na ukagia mirimu ino ya thina wa meciria koguo undu ngiuga ni ati undu wa kuiyagwo mahiu o muthenya makiria matura maria mariganitie na counties iria cikoragwo na thina ucio no affected meciria ma andu aikari a Laikipia undu ucio ngini ati riri turagire na mirimo ya corona andu aingi ni marathumbukire tondu ona mbeca iria marona matirona biashara ni irarugamire na o kiria marathukuma matirahota guthukuma na mena family na mena andu marategemea makinya hau makaremwo gu support family ciao no nduria makona nduria mwega magika to matina gya kuria na mati mara accept guikara maisha maria mekuo no kukorwo rigita kwita kana kwiyuraga tondu matiahota gu sustain andu aria mara depend nao. Na orere ndagitari tukirongoreirie gukungira muthenya wa meciria muthe wa rucio hihi ni ati ata thirikari kana county government ingikihota gukorwo igiteithiriria andu aya makiri na thina wa meciria. Thank you muno ungirora thiini wa Mental Health Act 248 ni ati ni twagirirwo gukorwo na county mental board mbere-ini ni kwari cia district but the devolution yoko itihotetwo ko effectwo kuo ni tugukorwo na board ya mental health board iria rirungagiriria mathina me meciria ikarora andu aya ikama identify ne kamatwara thibitari iria tariu ungirora kaingi thibitari iria ciofaga mental health kaingi thiini wa bururi ni nini muno na cirukurutagwo ni National Mental Health Board so ungirora ta Laikipia oguo kana kundu matura maria marigici tuti current na thibitari tungiuga ino ni thibitari itangikagira arwaru a meciria so turendekana ati tukorwo na thibitari itengetwo irathondeka arwaru a meciria specifically and then andu aya marorwo economic welfare yao marorwo economic welfare yao ni ati andu aya ni mekuhota gukorwo na makirorwo dawa ciao kiria mara indo iria marahuthira tondu dawa cia andu aya ciko ci expensive koguo nitukwenda gukorwo na rigitari ta insurance oguo cigioka cigakava andu aya nigetha health nigetha andu aya makahota kugura dawa makahota nginya na kuona gya kuria. Thank you muno ndagitari Ndirangu na ugo niguo gugitarie county ya Laikipia aya riria makerigereire muthenya gukungwira muthenya wa rucio magakihoya magikorwo makirorwo na njira iria yagirire na ugima wa mwiri ukorwo kirorwo na njira iria ugima wa meciria ukorwo kirorwo na njira iria yagirire ugo niguo gugitarie county ya Laikipia na handu-ini ha muri wakwa Bishop Francis Wawira riakwa ni muthoni wa Kiere. Aya kuma county-ini ya Laikipia riu tuthie kuria county-ini ya Murang'a ithurano cia wamũrani thĩinĩ wa wadi ya Gatura county-ini ya Murang'a nĩ hingo cirathiĩ na mbere na andũ atatũ rĩu nĩo meyumĩrĩtie makĩenda tigiti wa kĩama gĩkĩ mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi harĩ mwena ũyũ na rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre nake nĩgetha tũmenyithie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. wa Mbui geithĩka mĩaraho ĩno ya mũthenya wa Jumaa no twĩre nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio wa Gatura. Ngatho cia mwanya twĩ thukuru-inĩ wa muthingi wa Nyakihai ino ni wodi ya Gaturi thiini wa gicigo kia ubunge gia Kiharo county ya Murang'a tukire guku kuma o rucini na tukoretwo tukirumanirira na ithurano cia wamũrani iria cioikaine na kĩngeno ta nominations cia kiama kia Jubilee iria irathie na mbere muthenya wa umuthi. Githurano gĩkĩ gĩukĩte kũrũmĩrĩra gĩkuo kia uria wari mũmbunge kana MCA wa wodi ino ya Gaturi Kĩirũ Mbembe
aromama kuraga na riria akirikirie kuhuruka aikari agaturi magigitigwo matari na murugamiriri bunge-ini ya Murang'a na kwa uguo muthenya wa umuthi mbere ya githurano kinene kiria gigoka mweri-ini wa Gatumu umuthi gukire na ithurano icio cia wamurani iria iratabanio ni kiama kia Jubilee. Ungirora guoko gwakwa kwa urio ni ukuona returning officer thiini wa thukuru uyu wa Nyakihai niguo ari mihango-ini ta gaturu hindi ya mahanda gukorwo agikinengera aria maroka guikia kura maratathi ma guikia kura thiini wa kiama kia Jubilee. Haria thutha ni ukuona hena athuri akuru aria magukiarite raini haria nja na kahinda-ini gaka marite raini hau metereire gukorwo magiikia kura. Naguo mwena wakwa wa umotho aya ni aria marakirugamirira aria mararugama itiganite kwina andu atatu aria marahuranira gaturwa gaka ka kiama kia Jubilee. Twina Esther Mwihaki ni mwandiki wa mohoro, twina mundu gwitwo Rosemary wa kuthie ari MCA wa guku hau kabere, na twina mundu gwitwo Joshua wa Mwangi mwanake uretagwo mucoki gwa gituika muthenya wa umuthi na gukorwo akihitahitanira ithurano ici cia wamurani ni gukorwo kuringana na kiama kia Jubilee ndanakorwo akiriha mbeca cia wamurani akahinda karia karaheanitwo ni aracereirwo, na kwa uguo acio atatu ndagweta nio magukorwo makihitanitanira gaturwa gaka. Tunyitanire na returning officer ndiramwihoya oke haha tukorwo tukinyitanira nake nigetha tukorwo tukiaraniria nigetha twire muthenya wa umuthi mehaririirie atia ena hihi andu kana ni maumirite na njira igwete. Karibu sana guku ni gwa Kameme TV ukorora hario twire ritwa riaku muthenya wa umuthi mehaririirie maria muri namo ugitiri uhana atia na andu maumirite na njira ihana atia. Jitawa Bernard Igari na ni presiding officer kituo giki kia Nyakihai Primary. No njuge andu ni marokire ugatene mbere ya thaa imwe kuma andu guku na magia no kiririria tondu ballots ciukire thaa igiri hitukangitie na mama no kiririria na thaa muingi na officer ugitiri na mokire tene fact 6:30 mauma guku. Koguo no njuge ni twambiririe ro wega twatariria andu uria guguthie uria kubangitwo mundu akonania kibande akarorwo kana register-ini agagikururwo kaheo ballot agathie agaikia kura yake na ni twirire andu mundu aikia kura yake ainukio ro muciathi mawira mangi ni ari menya results thutha-ini we mundu aikia kura yake ni arikia nikio ona na guku nja tutikire na andu marathi guikara kuo andu ni kuinuka marainuka no njuge kwina thayo muingi muno yes ugithie na mbere na wira ucio uraruta mwega wa kurugamirira thukuru ino ya Nyakihai ni ngatho. Aya ucio niwe returning officer wa thukuru ino ya Nyakihai na nwaigua gigitura ateria ati andu mokire ugatene na ni makoretwo magitabania na mbere mihango ino ya githurano kia wamurani na njira igwete, njira ya uma na njira ya waragania. Haria gakona-ini ndirona haria niho mundu arathie akaihuria ritwa riake hihi no ukiage kuona hau ni undu wa utheri, no ndirona Alfred Maina ni arenda gukuonia na muthia hena ballot box kana ithanduku Wangeci ena ithanduku ria guikia kura haria mundu aragithia gaikia no Wangeci gwiraga ndagakihithe mbica iyo. Ungirora taru ucio ni arikia kuihuria karatathi gake ni acagura uria akwenda akorwo akimurugamirira na riu ningi ni ucio aragithie guikia ithanduku-ini riu niyo twitaga ballot box nigetha agikorwo hihi hwaini kana mathaa maria tukurikia gukorwo githurano giki ni kiarika hwaini niguo kura icio cigukirutwo hau na itarwo na nigetha gukimenyeke no ukurirukia vendera ya kiama kia Jubilee thiini wa wodi ya Gaturi na nigetha naguo muthia mweri 15 mweri wa Gatumu niguo twitaga December niguo gukagia na githurano kinene thiini wa wodi ino ya Gaturi na tumenye no ugatuika MCA wa Gaturi. Ithuĩ Kameme TV no kuga me the best candidate win kana ona arikorwo uria mwega muno makiria uria ukurutira aikari a Gaturi wira niwe ukuhotana. Na handu-ini hamwe bica witu Alfred Maina kuma thukuru wa muthingi wa Nyakihai guku ni wodi ya Gaturi gicigo kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Abui Mwangi wa Wokabi.
Tukima kuria mwena wa Murang'a thegio wa boy ni undu wa riboti iyo tuthie emwe kwa mwe nginya kuria ningi mwena wa Kirinyaga mutaratara-ini wa kuhura njeki onjoria nini a jua kali riu thirikari kugerera ministry ya iganda ni igite keheri-ini ciringi milioni 750 na iria ciguteithiriria kuhura biacara na njira njega. Wainaina wa Kiarie ni ararumanirira na riboti ino riu ndirenda tuthie emwe kwa mwe nake tunyitanira nake atumenyithie ni mariko marahanika mwena ucio. Gatho nyingi muno Gichimu kuma ku studio na nie girugamite ku kaunti-ini ya Kirinyaga haha ni ceceni-ini ya garage ya Kutus kuria andu aria makirutagira wira uyu wa jua kali magikoretwo magikirutira wira mwena uyu no muthi ari muthenya wa gikeno kurio kuona ati riu thirikari ni ikimeciritie ni igite na riciria ria gukimateithia na gukihura biacara cia onjeki kuria megikorwo magikiamukira kigina kia ciringi milioni 750 iria cigokorwo cikimateithiriria gukigura indo itiganite hamwe na gukorwo magikihura njeki biacara ciao. No kwa ihinda ri ngwenda tunyitanire na CAS wa ministry ya iganda nigo hiya gikorwo gigitumenyithia hihi niki giki agikuire aikari a Kirinyaga na makiria aria magikoragwo magikiruta wira uyu wa jua kali. Karibu bwana CAS ugikorwo gigitutariria hihi program ino ya muthenya wa muthi ikihana ate na hihi murarongoreria kina ni muigana wa mbeca cigana mugikorwo mugikiheana? Thiini wa ministry tunitufaririe guteithia ahuri biashara aria nini thiini wa bururi wothe no muthi tugukite kuona aria meguhu Kirinyaga niguo tuone mawira ni intervention ire ku thirikari ingibatara. Thirikari ni irabanga gukorwo ikihe arimi ahuri biashara nini o sector ya gikorwo kana ni ya thoguri kana ya manufacturing o mwena uria ugikorwo ri as long as ni ukorwo na wina idea na proposal njega ngihota kugurikana na kwendia mbere-ini turauga ni tugukorwo tukimahe cibehe cia mbere ni ciringi milioni 750 cigukorwo thirikari irekereirie mbehe icio igukorwo officers aitu a authority go micro and small enterprise authority ni megukorwo makiurura miena yothe ya bururi miena mwanya niguo marore ni andu ariku ahuri biashara ariku nini aria mangihota guteithiririo na warorwo wa evaluate wega wa kigina giki ni ati ni tugukorwo tugiteithaniria muno tondu tigukorwo tukibatara kindu gitagwo security no as long as we na idea njega na idea ingihota kugurwo ni authority itu. Koguo thirikari ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni irutire kuhura njeki ari ahuri biashara aria anina nio metagwo small and micro enterprise aria agithie bengi gutire bengi itakagira kumuhe loan acio nio turarora tumahe mbeca icio nini niguo mahote gukiria mawira mao. Gatho nyingi muno bwana CS no tuguthii na mbere na gukirumanira na ndeto ino hitu kimenya uria maundu megugikorwo magiikaire iyo ni ndeto njega kuri ahuri a biashara na makiria aria makirutaga wira uyu wa jua kali aria marakirikana ringi no magikorwo kana no igikorwo ari undu muritu muno gukirio gugikorwo magikioya ngombo kuma bengi-ini no inde kigina giki gia ciringi milioni 750 ni cigugikorwo cigikimahura njeki na njira njega na magikorwo magigithie na mbere na mawira mao mega ihinda-ini riri ria murimu wa COVID-19 rege no magikorwo ni mahinda macio ni magikoretwo mari maritu na mutoro gagikorwo wa baterete na njira nene no inde mbeca ici ni cigukorwo cigikima bateria no naria makiri kuria micini matitigetwo na thutha no makiritwo ona mbeca ici matihinge no makorwo magiciamukira macio ni mutukire na maukuma uko county-ini ya Kirinyaga mwena-ini waku wa studio jitagwo Wainaina wa Kiarie. Athegio Wainaina kuma mwena wa Kirinyaga ni undu wa riboti iyo. Tugithie na mbere muroreri wa Kameme TV ni ati ndudu ya athuri kuma gitaro-ini kia Rift Valley riu ni moretie President Uhuru Kenyatta na munyinyi wake William Ruto maunanire manine ngayukano ya kiuteti iria mari nayo na uguo makorwo makiiguana. Athuri aya maugite ati kuiguana kwa aya eri no kuo kunginina ngahi hata iria ciari muthenya wa kiumia kuria kaunti-ini ya Murang'a. Jaliwa wa boy na riboti ino makiria. Matongoretio ni muikariri giti ndudu-ini ino Gilbert Gabage maugite mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta mari na munini wake William Ruto magireirwo maumburire ya Kenya kana hihi ni matiganite kuona ati nio mararehe ngahiha hamwe na ngayukano cia kiuteti guku bururi-ini. Mucemanio witu muthenya wa muthi na athuri na atimia Rift Valley Council of Elders ukonie mbere thayo wa bururi
Makiaria mucemanio-inĩ wa kũmathia kĩhonia kĩa ngahĩha cia ũici wa mahiũ mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia maugĩte kũiguana kwa yerĩ no kuo kũngĩehereria bũrũri moritũ maya, no makauga atĩ nĩ maranyita mbaru kĩama kĩrĩa kĩrĩ wathani-inĩ kĩa Jubilee hamwe na mĩhĩtwa ĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩekiranĩire kĩharo-inĩ kĩa Furaha. Laikipia West ũgitĩri ti mwega, andũ matirakoma, athuri aya na atumia matikomaga toro, nĩ kũiywo indo ciao, na indo ciao nĩ mahiũ ona nginya kũragwo. Na nĩ gũkĩha mũno tondũ maũndũ maya tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra kuma 2009. Ihinda-inĩ rĩu nĩ matetetie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i igũrũ rĩgiĩ kwaga kũrehe thayũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũrĩa gũtũraga ngahĩha na haro cia ũici wa mahiũ gatagatĩ ka ikundi ngũrani cia kĩndũrĩrĩ. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri ndonaga kahinda ga gũthiĩ kwĩyonera mwene kana wĩra wake nĩ ũrarutwo wa ũgitĩri. Ona andũ makuĩte all small kũrĩa Mau Forest, andũ magakua ndarĩa kinya ku. Kaĩ agĩkorwo nĩ akĩhetwo wĩra mũingĩ ũtarareka one bũrũri ũgitĩri wa bũrũri ũhana atĩa, kata na president ena cabinet ministers 22. Kaĩ mawĩra macio mahetwo matangĩgerwo mwecio nĩgetha Matiang'i arũmanĩrĩre na ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri, na nĩguo paramount. Aikari mwena ũyũ nao magĩkiarĩtana kũrĩ maabitha a borithi magĩe na wĩigĩrĩrĩki kuona mũthenya no nginyagia gũkagĩa na wĩici wa mahiũ. Kwĩ airĩtu marathiũrũrũkagia meroni gũkũ gũthiũrũrũkia matunda, na harĩ mũirĩtu warĩpĩirwo haha ũguo, na arĩpwo gũtirĩ ikinya rĩoirwo tondũ na mũndũ ũrĩa anyitwo, mwanake ũrĩa wamũrĩpire anyitwo rĩ tũramuona gũkũ. Ndĩronire sub chief no kũgiria andũ morage mũndũ tondũ nĩ kaba gũkĩũraga tondũ rĩu rĩ mũndũ ũyũ aracoka akamũkora gũkũ. Mũndũ gwĩtwo Matiang'i atwĩre nĩkĩ gũtũma tweherio home guard, na o rĩrĩa meheririo no rĩo twambie kũgĩa na thĩna. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere, honge cia kũrũĩra ihoto cia mũndũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu nĩ citetete nĩ ũndũ wa kuongerereka gwa ciĩko cia ciana gũkorwo makĩhinyĩrĩrio gũkũ makĩorota honge cia ũgitĩri ro ũndũ ũmwe na magoti nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria ihoto cia arĩa mahinyĩrĩirio, na ũguo rĩu nĩ maretha ihoto na njĩra ciao kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa UNICEF. Gĩcunjĩ kĩa 76 gĩa ciana nĩcio ikoretwo cihinyĩrĩirio kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Wambui wa Maina nĩ mwandĩki witũ. Ciĩko cia ciana kũhinyĩrĩrio nĩ ciongererekete kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie rũhonge rwa gũtetera ihoto cia mũndũ rwa Haki Yetu kwarĩrĩria maũndũ marĩa mahutĩtie ciana itakĩrĩtie mĩaka 18. Akĩaria hĩndĩ ya mathomo maya, Triza Gacheru mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu raugĩte kwaga kwa andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ watho nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ciĩko ta ici kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Leo tunaangazia kwamba tuweze kufanya community empowerment, watu katika mashinani waweze kujua ni vipi, hata kama una wakili, ni vipi utaenda kotini ukajitetea, ni vipi utaangalia mtoto amepata haki zake. Hiyo ndio kazi ya paralegal, ya kwamba hata kama wewe si wakili unaweza kwenda mashinani ukaweza kuangalia kesi ambazo tuko nazo na ukaweza kujukumika, uende kotini useme nina haki. Ihinda-inĩ rĩu Gacheru augĩte o kiumia ciĩko mũgwanja cia ciana kũhinyĩrĩrio nĩcio ciandĩkithagio, gũkũ akiuga arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ watho nĩ andũ 300 na kuona namba nene ya ciĩko ta ici nĩ ta ciana cia airĩtu kwahamwo kĩmwĩrĩ. Sisi kama wanawake tumeathirika pakubwa, kwa sababu kwa wengi huwa tumetegemea sana watu wa kuprovide ni wanaume. Sasa imekuwa ni changamoto kwetu kuwa wakati mwingine inabidi sasa uanze kujituma kivingine, ambapo imekuwa
changamoto kwetu. Kuringana na uthuthuria uria wekitwo ni ruhonge rwa UNICEF, gicunje kia 76 harĩ igana gĩa ciana nĩ igeragira mĩthemba ĩtiganĩte ya kuhinyĩrĩrio. Wakati nimeona kama kuna changamoto hapa na hapa, kuwa ni njia gani yule mama anaweza pata usaidizi, ni njia gani yule mtoto anaweza pata usaidizi, ili tusiishi katika hali ile ambayo tulikuwa tunaishi, lakini tuwe tunaangalia mbele in a legal way. Handu-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Wambui wa Maina. Wakati huo ilikuwa ni wakati Thegio Wambui wa Maina no gũtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ mĩarahuko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tũgũcemania rĩngĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa Friday. Njigua makĩwĩta Members Day ũreharĩria gũcokia arutwo thukuru kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte. Gĩa na mĩarahuko mĩega na Ngai akwende. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gichimu, tuma na mwarĩ wa Mwangi na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko.